ni ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithie muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV na matanya makwa ati aria hothe mwaratwirorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo togo Michael Jenga umuthi ni juga ni thayo kuria gwitu mwe muto manjetaga Jenga wa Wambui Jamba Wambui geithika rucini ndageithika ne andu no makoro matoya ati onawe Jamba Wambui tucemanagia na andu ngora mundu akenda kunduta Gikuyu na ndoveraga ati ndare rigukio Gikuyu ati I was socialized ti kwiruta na kinenyo natake jigaine Gikuyu ni tucemanagia na andu ukaigwa mundu akuria Gikuyu giki giothe warutire ku ngamera nie ndaririirwo mwe muto hatiri undu ungi ndoe tiga ona Gikuyu twathomithagio kiria twathomithagio Githungu na Gikuyu atiriri wanu ri na guciria nikibatie 1 2 na nginya 3 ini Gikuyu twakirekagia twathie riu tugithie 4 tukithire we tukingira 4 ri niguo warekagia Gikuyu na maito maingi twathomithagio ni atumia ithuĩ twarĩ niĩ mũtumia ũrĩa watũmire nyende gĩthomo mũno ndĩmwendete mũno etagwo Mrs. Dairo Mrs. Dairo wa Mukuo Mukuo very great lady kumanagia na hau twĩkorange Mrs. Muthaji Mrs. Karimi twĩkora andũ aingĩ mũno atumia matũrehire you know na tujokie ngatho kuri riri twae na ndagitari Ouma Oluga no nga tukeria Gikuyu Githungu gitigane na kio Githweri ngwenda gucokia ngatho kuri mwarimu wakwa wa Githweri wetagwo Mr. Muriuki watuthomithirie Githweri nginya 8 twathie ciagitagwo hai ndoi mase maragithomira hwaini twathomithagio ni Mrs. Washiori kiu nikio ndirahũthĩrire ndoi kugucia ndagucirie Githweri miaka 25 orakire ndagucirie kwenda macokeria mũno ngatho na nĩũkĩgeithĩtwo mũno twari na Professor Peter Mũrĩu na aranjĩra nĩakwenda kwenda tũgucirie mwarĩtie nake kũrĩ ndwamwĩtĩte akĩnjĩra ithaa rĩu rĩa Jengari ndikumwĩra no thiũ mwere rĩu koguo ngwĩciria nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũno nĩ tondũ wa nĩacokera tũrũnga pipeline rĩ thirikari still nĩ gũkorwo ndĩraneana yothe not a Safaricom which nĩ gũkorwo na stake you can 15 or something %. Koguo na no marĩ appointaga ũtongoria na horo ĩgiĩ board koguo still no mekwo mena control tikuga atĩ nĩ maneana ĩrĩ yothe rĩu ndakĩrwo ndakiuga Gikuyu tukambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Koherethu 7:12 ndakũrĩa ciugo ici njega nĩ ũndũ wa kũrĩa werekeire Koherethu 7:12 roiga atĩrĩrĩ ũũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo ũũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo tondũ arĩa maratwĩrorera rĩ rĩngĩ Njenga nĩ mũrata marĩa entitled tũkũmetera marĩgĩtarĩ aca ũngĩbatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũyũ rĩ there is consultation fee ũũgĩ ũcio nĩguo ũrĩhagĩra na nĩguo rerwo atĩ mbeca nĩ mwĩgitio ũtanona ndagĩtarĩ rĩ ũgagĩka atĩa ukaruta kanyamũ tuna ndagĩtarĩ Ndung'u Muciri kuma kuria Kiambu gacoka ngerwo korwo Gatundu level 5 hospital ndamaka ikorwo Gatundu level 5 hospital Tiroi ningĩ no
Karibu sana daktari. Thank you mono. Ananda mushokiria gatho. Karibu. Nikugoto. Ndauga ndashokia gatho ni mukaguku kwanyu. Karibu sana. Aranirie oro wake kaja. Ni uhoro munene. Ni uhoro uthukitie andu muno. Uthukia micine karehera andu mathina maingi. Tungihota utariria mwiroreri hanini gwiciria ni akota kuona kamweke ni angihota guthi provo na etha tukahota kunyita nyamu ino tanathi muno early stages. No ulitwira kana is it treatable kana wero riu ino winayo ko todo andu ingi maigua cancer na muno makiria kwaje tuigwe riu cancer teo ukaigua na nie jabaira cancer no turaririria ni atumire jigwe uru muno ni atumire de murata wako wakwe na mundu twathomire nake news miaka mingi muno Catherine Kasabudi na gituma jigwe uru muno ndathi yako muona na harora na maundu maria twathireire hau ni matumire jigwe uru muno ni uri twira atiriri kiria kiratuma atumia icagini ni maratrito no andu aya turatuota mena karathi fulani matiroka kurorwo. I'm not understanding what's going on dagitari. Hena kindu ki hau twagirwo guceka no tutanathi hau ri twambiririe murumu wa cancer kana kanjari ni murimu uriku. Murumu wa cancer ri ni murimu ukaga kindu twita growth, abnormal growth, kindu gikamera mwiri-ini gikamera gitari na fashion kawaida, gikamera gitari na bureki na gikamera utire kundu kanja itangiuka. No yoke mutu-ini, no yoke githuri, no yoke nda, no yoke kuguru-ini, ihindi-ini. No kanja ino turariririe umuthi ri ni kanja ya atumia, cancer ya njira ya uciari. Ona ti ya njira ya uciari, ya muromo wa uterus, muromo wa nyungu wa mwana. Okay. Ngithie kwe kanja ici cia atumia ri hena kanja ciganona, hena kanja ya matumbi tumeita ovarian cancer, hena kanja ya nyungu ya mwana tumeita uterine kana endometrial cancer. Na nyungu ya mwana ri hena part ciganona haha muromo-ini ri hena kindu gitagwo cervix niyo muromo wa kiria wa nyungu ya mwana. Ni kuria kuhingukaga nigetha mwana akahota kuma kuri thiini ni ukana nja. Na kindu kiu gitagwo cervix na ti kindu kinene, muromo ucio ni kinyamu kinini muno, kindu kina centimeter ta 2 kana 3. Tendeke mo daktari reda tathikiririe ndigwa microphone yaku wega. Reda mundu gwitwo Karanja ajokerie no ogirora haha already jamba ya wira ni drona adu ni maji gutuma ciuria weretwo Jerry. Hi, good morning. My name is Jerry, watching you guys from Marikiti. Thank you very much. Ado Marikiti o the magaitheke. Akajira, please toririe symptoms cia cancer ino neriko na kana gwithwa njira ya uciari no cause ohoro ucio gucia ni kiuria jabaira turagio kaingi muno. So watching from Marigiti, thank you muno inyo muratu irorera ndona mundu ngurajira. Thank you Jenga. Nikurekebisha your guests Mike, asante sana. No gienge twathie tuikarite uria kwagirire indo ici cithondekagwo na moko mandu koguo no iregia na hitilafu hanini jabaira. Na bathana twageithio ni Madam Mere Maingi MP wa kuria mwena wa Mwea, na ni akugwira muno kwaria uhoro wigi challenges cia atumia no uhoro wigi cervical cancer. Ajira no geithie njega muno hoi
no mugitume ndomeri kuri Philip Mutua Mutungi na kale mwalimu togwagwa ta mwalimu na ndagweta wakwa former teacher wita kuria Karira Primary School ni undu wa gutigwo ni sister yake Monica Mutungi of Didruko Village. Pole sana former teacher wa Monica Mary Maiki na Mary Maiki Jenga ni akutita wira mwega aja na mukijite na nigeria ma wito na nikirenda gitari ni gutwira horo igie HPV human papilloma virus ere hutaniria ko ni gukorwo gituhe kindu riri tarau rire twandikagirwo ciuria na Njenga haria ni makaga muno ngeuria terere Njenga health seeking behavior ya andu aitu ati kwaikara thi Njenga ugeterera tabarira ukoria kiuria na ringi gukorwo murwaru mwaka mugima ndio kana igwa Njenga haya kwena riri horo Njenga riu utathie na mbere ati riu kuri kaundu Njenga korwo akurio horo igie ngomenya atia ino niyo kansa no kwi handu gukinyitie types cia cancers cancer ya kuria matumbe mauma ovarian na githugu cancer ya nyungu ya mwana itago uterine kana endometrial cancer na cancer ya murumoshi wa nyungu ya mwana itago cervical cancer ya turare ni mumu ya cervix cancer ya jina weciari ni tofauti itago vaginal cancer na cancer ya na hau bere itago vulval cancer aru cancer ici ri okay hena ciuria cigana na mwanjuria no reke twambiririe na yokaga atia cancer ici mono ino ya cancer ino ya cervix ya moyo wa uterus yoka ni undu wa infection na kindu twita virus ino ne taigwa yagwetwa haha itagwo HPV papilloma virus ugureke tuge cancer ino ri yoka maita maingi ni undu wa infection andu aingi ni manyita infection ino no immunity ya mwiri ikarwa na infection na wacoka wakihona no ni hathiaga cancer ino ri ikahota immunity yo ikahota ku expand cell ni cia kiria cia cervix ona yathi na mbere ri thutha kahinda kaigana ona usually ni miaka igana ona ri ni thia igacenjia cells icio cia cervix icio cia naja ona yacenjia cells icio ri cells icio ikambĩrĩria kumera itari na mubango koguo ikambĩrĩria kuguru itari na mubango ona ciamera itari na mubango ri murumo ucio wa cancer ukambĩrĩria ona tutakinyite hau ha cancer ri ni hako hena stage cigana ona utakinyite cancer na niguo tuga atiriri ni wega mundu agathia agacekwo agathimo ungimiona etakinyite stage ya cancer ri no iko ina treatment jegega ukira wina cancer already koguo hena stages cioka mbere ya cancer tushita precancerous changes or stages before cancer ni murimu urona we haha koguo hena cancer iroka no tiginyi wari hora transition zone transition zone ri ni haria cancer yukagira no hau ri hena changes yukagira hau hena cells cia kawaida cikoci hau ura mundu obeto a normal human being okay no riri ona wagia ka infection gaka ka HPV ri ni thukagia cells icio ciake cia transitional zone cia muhira gucio wa kiria wa cervix ona cia thukia cells icio ri igatwika cells tofauti na iria obeto nacio igatwikwa precancerous cells ni cia nicio ka cells igi garuruka cituike cancer na thiku ici ri no tuhote guthima tumenye cells ici okoci ku mwili wako nigetha tuhote ku institute treatment tukuhe dawa kana tuone uria tungi guthondeka nigetha tute cells icio abnormal riu ona ungikiaga kuheo treatment ya murumo ucio precancerous ni uthia riu gatwika cancer na ona tutanathi hau ha cancer hena kiuria ujuririe uhoro wa symptoms kana ingemenya atia
dina cancer ino yake ya muromo wa uterus. Reke tuge atiriri thina uria munene muno tuona ni tundu hau kindu kiu tureta cervix muromo ucio wa nyungu ya mwana ti kindu ungiona na maitho tondu ni handu haithe wi mwiri-ini thiini wa mundu, koguo no muhaka hacekwo ni mundu trained ndagitari kana nurse mundu uthomeire maundu macio na tondu ni handu haithe ri ti handu andu maita maingi menda uthii gucekwo no ngithie thibitari nyingi cigana ona ri kamwiria mundu ucio urakuhe treatment ugitereke tukorwe na kuuthiri ona dietary ucio kana mundu ucio urakuhe icio services ri no igwe ena thoni kana igwe atarahota gukorora gukwira kana gukorora no wagirirwo na niguo turoka guku wagirwo wire mundu ucio ndina mathina maigana ona na ndenda kurorwo kana ndi sawa, koguo ungemenya atia wina mathina maya no ko wina cancer ya mbere no kura thakame ungikuwa ni uraura thakame na nduri kahinda-ini ka mweri kana uraura thakame wathi na muthuri wake ukaigua ni uraura thakame aya kiri kuta giko na mono giko kinungu uru no ti kuga ati o ihinda waruta giko hena thina ucio wa cancer no ko ni infection no mwaka ucekwo tuone ni thina uriku. Kiria kingi ni ruo, kuigua ruo itha na kuuthi kana na hahathi kuigua ni uraturwo o ihinda rungu rwa mukonyo kuigua ni uraturwo o ihinda ugaturwo ukanywa dawa igathi igacoka wathie thibitari ukorio kiro no ka infection ha ona mundu ni heirwo treatment miaka igana ona kamwiria eketu diagnosis kindu kingi riu ni growth kuonekana wina growth no kamwiria wonekane wina growth ri murumo ucio ni uthite muno uri riu stage ine iriko we stage nene ona twathi hau ha stage ri hena ikiro igana ona tumita hena stage inya cia murumo uyu wa cancer no tutana kinya hau ha stage githe ndiuga hena precancerous utana kinya cancer ini ta fikiria tu hanini tondu drathi oria ngija ciuri iraingira tadu orauga what is the case in this una have sex and you bleed a lot? Very good question. Ona wathi na wi mutumia withie na muthuri ndwagirirwo kuigua ruo na ndwagirirwo kura thakame ungikorwo na mono ungikorwo ni uraura thakame ri that is a red flag ni kindu no mwaka uthi kwi dietary trained na mono ungihota guthie kwi dietary ya atumia mundu witagwo obstetrician gynecologist tani tu mwaka uthie kwi dietary wa cancer tani no uthie kwi dietary trained kana munathi thibitari-ini ni kuga atiriri either hena infection handu harahutio hakatumuka hakauma thakame kana hena cells icio gukwirite icenjetie abnormal iko very not to get tihadita cells ici cia kawaida koguo ihutagio hanini ikauma ikauma thakame koguo no mwaka mundu athi urorwo ucekwo na hena test mundu acekagwo na ungithie thibitari-ini ri umwire wire dietary ucio kana clinical officer ucio kana munathi ndendo gwikwo test ya speculum ndoro cervix yakwa kana ĩ sawa no coke woyo sample itagwo pap smear na thikũ ici thibitari hakure ciothe cia level 3 4 na 5 ciina test icio no woyo na meko test icio na tore urehana na ndio kanda gicoke kiuria ki na sokia ni mwiroreri arauga magia na sex make sex ni ara bleed na kauga bleeding a lot na mono bleeding heavily ri hena bleeding maita meri hena bleeding tugane spotting no kura thakame nini oria data muka spot
no ogiura no mwaka uthi wihure kana wikire pad kana wikire tampon ri kiu gitagwo red flag no mwaka uthi urorwo ni thina uriku winaguo tondu uraura thakame na kahinda gaku ka mweri na mono oko no ure rimwe uge ni ka injury ogiura more than once ure more than waura next week ni ura ringi ono giura ona rimwe ri kabothi urorwo tondu no hakona no infection na he still uroria hanjenga ta njuriria tiriri mundu abatie kurorwo maita maigana meraha baratwera kumakena very good kororwo kou ri gwetagwo screening kororwo na screening mundu ni screen moyo wa nyongo ya mwana ri tuta screening yetagwo hena screening maita maigana ona hena screening ya kororwo na gustino na gatawa keho hena screening ino yetagwo pap smear na hena test thikwici yukite ya HPV vaccine yo tendere tuga atiriri mundu agiro go screenwo o rita rimwe mwaka no thikwici tukirora ongiko nduri na murimu witagwo immunosuppressive disease mirimu ino ta ya shukari ta ya HIV mirimu ino menene thi ungirorwo rimwe uko wina pap smear yaku iko sawa no rorwo thutha wa kahinda ka miaka 3 ungirorwo na pap smear ucoke urorwo na test ino ya HPV na ciothe ciko ci sawa no rorwo thutha wa kahinda ka miaka 5 na tukoretwo tukirora atumia twambiri kumarora o mwaka tuga no tumarore thutha wa miaka 3 na tukamarora nginya makinye miaka 65 onoko thiku ici no turona cancer ici kiuka na atumia kurakuru gukira miaka 65 koguo uria tureka alnie no advice adu kurigana nawe ungihota ona we mukurakuru no thi na mbe kurorwo all right chagaira teketo tugucokia na thutha hanene wigaterere uthie kuri ndagitari muthomu niguo ona tugiko introduce kuri andu aitu njeka gucoka tari mbugu na kwina hugo igwo maraheni andu uga ni ati nguthondekanga cancer na mweri akana na thikũ 3 tatucokie tu na thutha atiriri niguo twike ndagitari no twire wi ndagitari uriku githomo gau kihana ate niguo twire andu atiriri hari gathina kau wewe na kori ubatie guthie kuri mundu ta ucio reke tuge atiriri mirimu ino yothe ya cancer tia mundu umwe ni kindu twita collaborative effort ndagitari ya cancer ti ingi muno ajuno twitaga oncologist oncologist ni the oncologist no the oncologist wa maundu maya matumia ruta county ne yake abure mucia Dewika utire ugi county wa uthomeire uhoro ucio county ne ngima nini na riu uri ogatundu no riri ti mwaka oke kureni kwanza screening no iko ni mundu ure we hakuhi nawe mono mundu thiku ni tuheanite training kwi nurses kwi clinical officers kwi ndagitari ya kawaida na hena dietary metagwo obstetrician gynecologist dietary mirimu ino ya atumia na acio meko ni aingi ni iganona thibitari ya level 4 kana 5 ndingiaga umwe wagire guthie hari we kwanza tondu riri wauga ni uguka gwakwa kwanza ri kamwire unginyire ri tuge ni kuraihu nduri fair kana ndramia kuria ndi neither hako hena system ya kindu twita referral orotara kinya haurite kiuria kiuma atiriri niguo utuike daitari utani ri taweri tatu karugendo torire jenga andu ni mahenio wakora maita maingĩ na mundu ima stage 1 akinyine stage 3 tondu akoretwo akiona andu quacks gukorwo wi oncologist daitari ya magendo ya magendo ri muthoma agithomo kiriko nigetha ukinye haria nginyite ri no mwaka uko uthomete degree 3 ugathoma ya mbere ya udagitari ya medicine miaka 5 kana 6 thikũ ni 6 miaka 5 kana 6 ucoke uthie urute wira hanini iyo ni intern urute intern ucoke urute medical officer miaka 2
haya ta medical officer haya minimum mwaka umwe kana iri na no ithi na mbere iwe ne enana ushoke thukuru weka specialization uko dietary atumia kana gynecologist obstetrician kana dietary wa reproductive health obstetrician gynecologist miaka kulingana university miaka 3 kanena haya ni dekirena ushoke uthie urute wira ringi at least a minimum mwaka umwe kana iri kana 3 tondu tanie ndarutire wira ngwiciria miaka 3 itanacoka cukuru ushoke cukuru ringi degree igi itagwo fellowship ya oncology riu yako yari ya gynecological oncology miaka igi 2 years negetho ko ni wa qualify kuruta wira uyu. Now you become a consultant. You become a consultant after the second degree. Now you become a subspecialist, a super specialist after the third 6 years. Jega plus 2 years nimeanana. Na hada henore wa intern. Henore wa intern itatarete ku 7 plus 2 miaka igana yo. Keda plus 4 watu specialist. Uchoke ere. Utawira ushoke wike gere. Ndoka miaka igana 15. Wena miaka 15 we how almost going to 17. Anema lu tokia kitumaga itutu na ndimwe tutikenagia andu amwe taru ona tondera to na ouma uruga jengare wenake ajirire terere internal medicine yake atekire 15 years sunta kurani ate mundu aigira nethari jenga ugakinya ira 35 or 40 years ogithomaga kuguru tukunda kwira andu aterere hari mundu ucio urathie ndagakuheni uthie kuri ndagitari na kiuga tumatocokere qualified na kiona gandu atureta mundu to wikarite thukuru miaka yothe aracoka agathie agathomera cancer ya nyungu wa nyungu cia kana mirimu cancer cia iria affect atumia koguo please ugithie kurorwo oigwa mundu urakwira no kaundu kanini saria ndagitari qualified riu tugicokereria riu hari riri wandu ni mamenya tunajenga ni tumakaga muno tugakorera andu tacio marahura thimu jenga mundu aitha ni aturaga uraga kana aranunga no neterera tu guthikiriria Inoro cokerio no ndeguthie kura ndagitari health seeking behavior andu ituri ida kana kia buka na uko Nairobi ihana ate onakorwo onatari thino wa cancer ino tenori hari ure muonaga arwaru andu ituri mutugo wa guthie gwetha ugima urigiti ohana ate reke tuge atiriri neringanaga na andu neringanaga na kiria na kuria andu maikaraga reke tuge thiku ici ri muno ni undu wa wira uria murutite wira uria thirikari irutite na wira wa sensitization no turathie tukimprovaga no tuona mathina maya mothe no reke tuge muno atumia gukira arume mena better health seeking behavior arume moka maita maingi mathina mathiete muno atumia ri mena better health seeking behavior no reke tuge thina uria wikuo muno ni thina wa poverty thina ucio wa poverty na thina wa gukorwo mundu ataramenya maundu maya kugu ignorance uko utari na knowledge yo yake ya mirimu ino thina ucio wa gatatu ni kuletwo down system ya health system itu ndira kinya handu kuria tungihota guthie kinya itura-ini gwika screening na indo ta icio reke tuge andu ni magia mathina maya no kamwiria hena kindu twita anaindo twita delays na primary delay secondary delay na tertiary delay ya mbere primary ni mundu uyu murwaru aurite mwaka mugima kana miaka 2 kana akona handu haibite daine kana kundu na akiririria akiuga ndina mathina mangi maingi ndina ciana ndirathomithia ndina muunda ndirenda batari ndina mathina maingi okay ciigwatio kamwiria thiete haha ri murimo wako wikete atia uthiete muno kindu kingi no ko nuramenya wina murimo no nduri na means icio
either ndui na mbia icio kana mundu uria wina mbia ri ndakunengera mbia uko ni muthuri waku ndakunengera mbia icio thi kundu ya gatatu transport network uko ndui na means cia gukinya thibitari. Secondary delay ona wakinya thibitari ri kamwiria wikitwo test ciothe test ni nyingi na ikosta mbia na no ko ni try improve ingi ni irakavwo ni shari hena ingi itari available guku thi mathibitari maguku thi hena test no mwaka uthi thibitari nene ya referral ta ya Kenyatta kana Moi referral nigetha okiena origitani ucio hena machine itari na guku kungi amwe riu kamwithia ukinyite kuuri hena bisha for example etagwo PET scan guku Kenya for the longest time tutirari na PET scan ya mbere rokire thibitari ya Kenyatta KU referral ya mbere riu na private thibitari hena ingi igiri ciokete inacio hena ingi etagwo GCCK ihare mpisha na hena ingi Roy Family Gosia ni maagurire machine riu reke tuge bururi we wothe tuna machine ithatu oko tuna machine ta ithatu uguo minimum region ino ri no amenya arwaru acio kugako kwina a lot of queues kamwire ukinyirirwo ugeterera muno na machine ina bata tondu ni onanagia kuria cancer spreadete kugahota ku stage murimu ucio ndahota ku stage murimu ucio gahota gu he urigitani kuringana na stage yaku actual stage riu nona kamwire ugete kamwire guhete referral uthiwe ku test ka ucoke uthiwe ku ucoke riu tuna changamoto ta ici kindu kingi ni dietary matutirai na dietary ya oncologist aigi no wegane ate thiku ici tuna training programs university ciganona tuna university igiri University of Nairobi na Moi mena programs riu nturabire kugia na speciality ici nigetha andu makehota guteithika the third thing ni delay in treatment no diagnose no wele kana wina murimu wa cancer no kamwiria ukinyireire mundu wa ukuhe treatment kanya andu makono maria ingi kamwiria uhetwo tuge ni operation ureko kana tuge ni guthinjwo kana tuge ni gucinwo kana ndi dawa heo wako kwina delay kamwiria uhetwo to kwina andu angi aingi mbere ya ena andu aingi machine ithia ika overhaul mo igathuka kana wako wena thina wa gukako kwina thina wa kiria wa shortage ya dawa sometimes ko kuna delay maita matatu guda tamuonia ndegwa torauga na kagucia jenga nikio kwina kampeni nene muno ya thibitari ya Mwai Kibaki hospital tondu noiguo aikorwo iroya county ta 13 na andu acio the kugikinya handu ta hau mukaha KU referral guciria hi nikio kuratuika ati kugia na thibitari noiguo gukorera machine guciria ya keri itugo na by the Kenyatta National Hospital nere PET scan ena radiotherapy machine no na PET scan ito noikwa tatwirete onoko ni maretha main the process ya kuprocure ne goro kaniki ni goro machine icio cina goro muno pia no mwaka ko ni train mundu wa mundu ungihota kumiran machine iyo na oko wena icio maundu maria machine iyo ingihota gwika atia kuran nayo ndora kure kinane riri kugiukate eru tone ugiukire riri ketugo tukurie kugiukate ukorwo Kenyatta National Hospital ndigo thibitari wa munene njugwa ukiganwa nga Eastern Central Africa kadu ndigo twera guku maburi maingi andu mokaga ari wakorwo ndwina PET scan reke tuge roko digehota gucokia kiuria kiu muno tondu andu a planning nio macokagia muno kiuria kiu reke tuge hena limitations ya kitu tita funding ya besha na either besha na kiuria
kega gya kuria Dr. Oluga ni kiu niwe PS wake ora digo ikia bara ide no renda kuga Kenyatta ni kuvatia mashini yo na kuvatia mashini yo o county tukonda 47 kana ona riu eke utugutira tindike twaigua njega ndaigua karugendo kau ndaigua tanga murimu wa cancer wi goro muno guthondeka wi goro muno na nigo tugaga atiriri kaba ku prevent ukira kumetreat murimu wa cancer wina goro muno kuri mundu kuri family yake na kuri fururi koguo kamwiria utitete murimu wa cancer na niramya murimu wa cancer tuga ni uthia remission ndohonagwo mundu uga ni kuri ni remission mundu remission ni maruru tu mahorera maruru makahorera na murimu no thie fiu no niramya cancer ni murimu ungicoka no ungiko we muhonu fiu ri no ucoke thwa kahinda kaiganona kugu no mwaka urithie check up kana follow up either once a year kana uthie thutha mieri iganona kana mieri 3 kugu murimu wa cancer ri niko wina a lot of financial implication cia besha tuga atiriri ungihota ku diagnose murimu tene kana hote ku prevent kana ku diagnose precancerous murimu tanakinyia cancer no hote kuhuthira besha nini muno ku treat murimu uyu na wahota gwika uguo ri uka prevent besha ici kuhuthika tondu besha ikuhuthika maita matatu reke tuke ha murimu wa cancer cervix cancer ona wagia cancer ya cervix ku dependa na stage ile uri na mundu athondekagwo kuthondekwo ri ndauga ni maita matatu itho thijwo kana hoyo dawa citagwo chemotherapy dawa nduru muno kana ushinwo mundu acinagwo macini-ini ya thitima itagwo radiotherapy radiation treatment kana wiko combination of the three either one or more of those wiko surgery no wiko surgery ushoke hoyo dawa ushoke ushino kana uthi straight gushinwo kana uthi hoyo dawa no ushino kuringana na stage hari uri na murimu waku ura respond atia kuri ki kuri treatment yo uraheo dawa ici cia cancer ri cina goro muno dawa ici ithia ukiria girigana rimwe dozi imwe kogo ona mundu wina wira middle class ri ndagihota gwika atia ku afford tada ici hena dawa njega muno yukite ya cancer ino ya cervix na tudo cancer ici ri andu nimeka research muno mabũrũri ma nanja nimeka research makathuthuria uhoro uyu na makarora uria tungi treat andu hena dawa njega muno yukite ya cancer ino yetagwo pembrolizumab na dawa ino ri wona waheo ri survival rate ya andu a cancer igathie much longer than mundu tanyuite dawa yo no ongirora thogora dawa yo ri ti sustainable system ini ya health tontambe sisikan todo ni dawa ina goro ani makiri macio ndirauga girigana na ti dawa uranyua rita rimwe tawanywa session tasigana ru hena dawa andu manyua o muthenya hena dawa manyua weekly ku dependana dawa iriku wandikirwo wega ni ati dawa ici cia cancer ici cia kawaida ci ni igurao ni thirikari igako iguritwo na thogora wa mfasirire thogora subsidized negotiated koguo ungiko na health insurance plan na niguo mundu ararwirira health insurance plan no muhaka tuko twina health insurance plan njega tondu ona we ungitigirirwo na murimu uyu ri ona ungiko na insurance ya kawaida ithia ikaran out ado ni maushagira no ona mbeca icio cia gucango ni thia igathira na murimu ndoho ndoko ko tahonete koguo no muhaka
tuko tuna dawa ici tuko tuna collaborative effort nigetha dawa ici ciuke na thi hanini nigetha andu makihote ku afford tondu tigani mibango no ya thirikari ta SHA na ki andu aingi matingihota ku afford ki treatment ici no rugamirire sessions icio riu SHA ni rarugamirira indo nyingi muno ni rarugamirira sessions ya ni rarugamirira guthinjano surgeries ikarugamirira dawa icio cia sessions icio cia chemotherapy na ikarugamirira kuria kwina PET scan ni ukuhurwo PET scan na subsidize ni undu wa mvango ucio wa SHA na gucinwo ni ukurugamirira ndenda gucokia tu o hanini ndagitari he kiugo kikuhuthiritwo ni njamba ya wira gwitwo HPV na kwina cindano ithecagwo twana twa tuiritu I think ni miaka 9 cindano iraruo nayo muno especially ni makanitha mamwe na ikaruo nayo muno nginyagia ni nduire imwe kuigua kwina maunduire maingi maroka ta tutware karugendo ka mwana uyu na mutumia uria wagirwo no gukorwo agithecwo ndawa iyo ya HPV msajenga niweka wega muno kunjuria kiuria kiu tondu mirimu eno uria ndatariria ni mirimu ina a lot of complications ku wega ni wone uria ungi prevention na early diagnosis ndwaririria horo wa early diagnosis gucekwo na test iria turuta toka hari prevention ina maundu maiganona tondu tuga hena virus ino ya HPV ile ya cancer ino ri HPV ino yokaga atia kwanza yoka ni kindu twita sexually transmitted infection mundu akaheo kuma kuri muthuri guthi kwi mutumia ugo no mwaka to practice safe sexual practices ya bere kindu kingi ni ku prevent murimu wa HPV na hena janjo heanagwo shindano ino ya HPV vaccine ina ni thiete rugendo ruingi muno andu makoto makirora horo wa janjo ya cancer kuma ogatenewe tuge kuma miaka ya 80s goka 90s ria mbere ya huthirirwo janjo ino ya huthirirwo ni miaka ya 2000 mabũrũri ma nanja koguo twina data ya kuigana ya korora uria janjo ino irutite wira janjo ino ri ya HPV yokari ya heanagwo maita matatu ria mbere thutha mieri na thutha mieri 6 no thutha uthuthuria uria uthiete na mbere research iria ithiete na mbere na gukunja tuonete rati mwaka uthecwo maita macio matatu ona janjo imwe tu ni jiganu uko wena protection ya kugiririria ki infection ya HPV infection ya HPV dauga ni sexually transmitted kuto imaga ciana niki tondu uimaga ciana itana twika sexually yawe kana itanambiriria mitugo no yake kuonana kimwiri koguo muno janjo ino onatia airitu peke yake ni airitu na anake pia really ona rover no maheo ona HPV ni cause cancer aromeini not muno ta atumia ogirora kindu twita public health perspective tondu no mwaka wone what is the maximum benefit with the least cost tuonire atiriri ogehe airitu 9 to 14 years olds airitu 9 years nyakakeda nginya 14 itanagia ke infection sasa fororiria ciambiririe kuheana janjo ici tene mabũrũri ta mananja ta Japan ta Australia monete kuwa kwa rates yao cia cervical cancer more than 50% ni undu wa kugia na national strategy cia ya kiria ya janjo ino kugo oria ndauga hena
data turahuthira ya kumana nja korora uria tundu mambiririe kuheana njanjo tene guku Kenya ri twambiririe kuheana onoko uptake ya airito itu twere arimu twere aciari na guardians a ciana ici citu reke mwana heo njanjo tundu ni njanjo ici ri ni kugiririria mirimu ino miaka iyo yake ya na mbere ungirora ona gatene githi twari na ici maundu maya ta measles na ki na tokeana njanjo thikũ ici ndoigua ndutaicio ona njire tugikora ni kwari mumps oyo irega kuigua mwana wina mumps ri tondu ni maheo ni mongai riu njanjo icio ri ni irutaga wira na ti kindu wigi reproductive health ati kugiriria mundu agie ciana kana ki hihi ni kugiriria ki murimu uyu wa cancer kwina conspiracy theory nyingi muno ciiragwo taigithati atumia icio itiagaga conspiracy theories itiagaga tondu twe human beings na no mwakane turi andu tureciria na mundu ndangiaga korora akarora undu na undu uki no reke njuge ati research yoneti ati njanjo ino no irehe kiria no irehe infertility kana no irehe mirimu ingi reke tuge gutiri kindu takio nirarigirikire miaka 10 ki njanjo ino ri ikoretwo kwa ihinda rigana atia ikoretwo kumali 2000s kwa more than 20 years mafuri manaja Kenya program ito gushia 6 years old tondu kega tumaguri uri kega andu ni mathina muno ni twa guthecwo nyamu cia covid kwa tukate mathina mamwe andu makotwo menamo ndu hihi gutia na ihinda riganu ria gwika utuiria hari vaccine ici ciothe guku twathecwo tondu waga long covid complications akaningi ukaigua andu ni mara ati can drop dead kwina maundu maingi andu marakorwo magitariria irouga tuthece kairitu gaitu ri ndu matitikagira ndeto icio riu tuge atiriri tofauti ya njanjo ino na njanjo ya covid ni riri ndukariganirwo covid yari an international emergency worldwide emergency turore uria tungiteithuriria tu haraka neetha andu macoke uria maraikara murimu uyu wa cancer ri onoko ni murimu munene ri ndwari munene torio wa covid na ni hakoetwo hena ihinda ria gwika uthuthuria gwika research ya kiria ya vaccine ino na ona nigetha itikirike guku ri no muhaka researchers aguku ni marorete data na wakirora uria thite uria njanjo ino ithiite na kuja na tikuga no guku tu tuko twina kiria tuko twina ciuria cio ona na kuu na njari tondu nie ni njikite research paper yakwa ya fellowship yari uhoro wa HPV vaccination Gatondo South constituency kuzo ni joy maundu maya HPV vaccination ri ona na kuu njari hena andu religious mauga hihi tutiguthesha no tutugwika atia no ni family plan no ngirora rates cia cancer andu aria athece na aria matathecetwo ni ukona clear difference ukona aria matathecetwo mena rates ciethe iguru aria matathecetwo mari iguru ukira aria mathecetwo no turagweterere one tatwire ne fure kuri ciikuo thiini wa thibitari cia muingi na koru ndikule guthie kwara line ri ingukata gwaku to ne njue tukikiaga thibitari private yumaga mbeca cigana na insurance ne rugamagirira icio ni ciuria njega muno kwi ciana ici twagweta ciana 9 to 14 years from 9 to 14 ni free tondu ni mubango wa thirikari na maheagwo either thibitari-ini kana maheagwo thukuru-ini ni hako ena vaccination campaign ya thukuru andu
ũngĩthie thibitari level 4 kana level 3 nĩmakoragwo na vaccination officer othia round maka vaccinate ki ciana ici na ona ũngĩthie thibitari-inĩ ũtware mwana waku thibitari-inĩ nĩagũthecwo na kũndũ kũingĩ rĩ nĩ ũndũ wa uptake meantime ti njega rĩ ona ũngĩthie wĩ mũndũ mũgima hena kĩndũ itanagweta ti mwaka vaccinate o ciana tu nĩ ũndũ ndĩrakwĩra vaccine ĩno njanjo ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkuo ihinda iraihu rĩ research nĩ yonanĩtio ona mũndũ wĩna mĩaka mĩingaingĩ no athecwo njanjo ĩno na akorwo protective kũrĩ we sasa ũngĩthie ũcekwo mũndũ ekagwo HPV screening ĩrĩa ngugĩte tene ĩkorwo negative na wĩ mũtumia initially toga mutumia ginya miaka 25 rĩu turauga ginya miaka 45 no thecwo njanjo ĩno as long as we sexually active yakorwo ona ũngĩkorwo we sexually active hati thĩna yako ndũrĩ sexually as long as ndũrĩ exposed kwĩ virus ĩno yake HPV nĩtũgũgũthima na ona studies ingĩ irauga atĩrĩrĩ ona okorwo ti international ona studies irauga ona ũngĩkorwo we exposed kwĩ virus ĩrĩona ka protective measure gako koguo trathina koguo no thecwo ona we mũndũ mũgima no nĩ ũndũ wa cost perspective rĩ tũgathecana kĩ ciana nĩ ikavagwo nĩ insurance na insurance ikavaga no thikũ ici ona ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ rĩ no thecwo at a very nominal fee thogora mũbacĩrĩre koguo nĩ kĩndũ mũndũ angĩhota ku afford na ona nĩ hakorwo hena mũndũ agĩthiĩ na agĩceka tondũ vaccine ici njanjo tũtirenda ci expire tũthiaga tũkaheana bure thibitarĩ cia mũingĩ ũkai mũthecwo tondũ ciana nĩ igĩthecirwo kana rĩu na harĩ ona njanjo koguo kuona njanjo rĩ mũndũ no one njanjo na thecwo takwaku nĩ ta mbeca cigana gũkũ private rĩu private rĩ yukaga ta private ciĩna goro gũkũ dependana nĩ kũ ũrathiĩ oko nĩ cia donation no heo free no oko ti cia donation rĩ ũthia ta 5,000 ũguo 6,000 no na mwene njiganu nĩguo iga na mwene njiganu ti mwaka rĩu ũthi 3 mwene njiga nĩ njiganu koguo private no ũhũrwo no ndauga ona ti mũhaka ũhũrwo Friday ũngĩthiaga Kenyatta kana ũthiĩ thibitarĩ-inĩ tautaga tondũ tũngĩtigana hena no thecwo hau njega nĩguo tũikĩrie kũrĩa rũmere atĩ tũkoragwo twĩkaria ĩni so rĩu tũkũria atĩrĩrĩ katwauma haha twĩna njengarĩ tũgũthiĩ gatũndũ nĩthuĩ tũthecwo mũno mũno no nginya twarĩrĩria arume no nginya twarĩrĩria rũme tondũ arĩrwo akora mũndũ ũmwe no ekaria arathiũrũrũka gũkũ itũra igima nĩwe kĩrĩa nĩwe koigi akĩingĩraga kũndũ ona ndarenda kuona thika atĩ nĩwe mũtheca gĩkuũ nĩwe mũtheca gĩkuũ wa itũra koguo no nginya gĩtũrania atĩrĩrĩ na warũme rĩ responsibility nĩ ĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nayo ndenda tũikĩrie nyitĩrĩra o hau nĩ ndĩrona wĩ tayarĩ mũno gũcokia na ndegũtũra karora ake nĩ mũthece no agũthecaga andũ cindano plus again ndagĩtarĩ niĩ ndarora handũ ndona very alarming questions very alarming questions imwe nginya iratũma nginya ngoria ũyũ areka atĩa nyũmba ta rĩu he ũyũ arauga atĩrĩrĩ watching from Nanyuki mimi nilienda hosi nikaambiwa niko na infection nimemaliza dawa I'm bleeding na siku zangu za period hazijafika niulizie kindly ũngĩ nake akauga thanks for letting us know more about cancer asante sana he ũngĩ nake arauga mimi inaweza kuwa shida ukuwa nikihave sex nasikia kama kuna clack on kwa lips na ndani kidogo nikikojoa nasikia kama ninakatakatwa kaigua tena tunyui ko thĩinĩ huyo ginaki akauga hi I'm Grace kindly ask daktari I have been having recurring UTI treated after 3 months inarudi my hubby says anasikiaga kuchomeka make have intercourse anasikiaga kuchomeka kindly advise very
alarming questions haha no gerauga I have sex ne agiaga na very smelly discharge na very heavy bleeding ari kiugo koguo nigo ni ciuria ciekete cinyitire hau twacoka ningusicokera ringi ndenda tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV tukwira haha noho ungigwa maundu ta maya oya thimu yaku twandikire 2288 niyo namba itu ya SMS ndagitari haha ni agucokia ciuria cianyu reke tuikirie rugano rugutuma urire no theke gitugaga kwa Magenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo ugodo ni unajiteta wewe no kai gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithwi thiini wa Inoro TV. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu masomo bora program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu ciringi 500 na kaheagwo ranji na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu rekei tuhe mwana o wothe kanya gakwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Ungenda kuramukira tasikiza thimũ-inĩ yaku hihinya *860*282#. Ririkana Inoro ni muciĩ wa aini othe. ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jabaira ciũria nĩ nyingĩ muno na githe mũthuri wetagwo Stanley Kimedia aja ngũithie muno mena mũthuri wetagwo Joshua ũcio ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ when I have sex with my husband after 3 days I have a discharge. What could be the problem? Ndenda twambe tũcirore. Okay. Gwĩciria tucokie ciũria ici reke tuge rĩa mbere ti mũhaka ũkorwo wĩna discharge atĩ wĩna cancer kana ũkorwo nĩ ũraura thakame atĩ wĩna cancer. Mũno hena mĩrimũ ĩngĩ ĩreha maũndũ ta macio ta discharge ta kura
kura thakame no ko nejuge maundu ma infection hena mundu kuriti kiuria atene raura thakame hatari kitu kia no ko wena thina wa hormonal imbalance kana thina wa hormones no tondu ndungemenya ariwe thina ni urikuri wage uthi kwi daitari uthi kwi gaina daitari wa atumia taithwi kana uthi thibitari ri hakuhi nawe nigetha mahote kurora na mahote kuona murimu ucio ni uriku ndio kana ndacokia kiuria kiu ina kiuria kingi ukunjuritie horo wa mundu urathi kaida kanini akaigwa taratemeko kaingi ni murimu wa kiria ni murimu witagwo urinary tract infections UTI. Murimu wa njira mathugumo na ni murimu ungetreatwo na raithi muno no no mwaka uthi huthimo mathugumo na wikuo sometimes swab no thina uria twinaguo muno bũrũri-inĩ ũyũ ni andu hena kindu gitagwo overdiagnosis ya murimu uyu wa UTI na maundu maya ma discharge timo haka makome UTI farayo ya mathugumo ni different na haria discharge yumagira how yetagwo vulvovaginitis ni murimu cia infection Oyo gina kiakago hello Njenga Amwanjiko watching from Nanyuki. Mimi nilienda hosi nikaambiwa niko na infection na nikapewa dawa. Nao venye nimemaliza dawa I'm bleeding na siku zangu za period hazijafika. What could be the problem? Kaingi ugiona mundu wina thina tocio ri arari na infection mbere araheo dawa no dawa icio igakorwo itirikĩtie wĩra wacio itha ukaheo dawa nini gũkĩrĩria wagĩrĩirwo kana nĩ wagĩrĩirwo further treatment thina ũngĩ tuona mũno na mĩrimũ ĩno itũ ya cancer nĩ atĩ mũndũ athiĩ akaheo dawa kauma gũkũ ũgathiĩ kũngĩ ũkaheo dawa ingĩ ũgathiĩ kũngĩ ũkaheo dawa ingĩ uti mundu uri wa kurora na kuthi uti mundu uri wa cheka weka test ile yagirirwo gwikwo koguo mundu agiru acoke thibitari I insist eko test ya speculum na eko pap smear kana test ya kurora njira yo ciari niguo tuthi kwenja bayo ira urauga I have been having smelly discharge after periods. What could be the problem? Gucia ni hario quality horo wa smelly discharge as a symptom. Hena discharge yuka after period wana warikia kaida ka mweri hena andu mona ka discharge kaigana ona no igoko ina muriki ucio turuga false smelling order no wagire weko test swab roroka na wina infection nigetha utreatwo pia wagire roroka na hena kindu kibete na kuthini na mono koishi ona hena mirimu ĩngĩ ĩtagwo fibroids mundu ni agia ka smell discharge kena kala flani hena to growth tungituka nyungu ya mwana tutari na cancerous no ko ni rarehe ki discharge oyo ndenda kunyitithania ici oyo arauga good morning, I've been having ena thundo njira yo ciari na ameturikie kauma mahira akoria ni kigiko kina problem na uhoro wa thundo ici njira cio ciari ni ciuria hakuhi ta 10 uguo ngicithie through drone ni a very common problem thina wa thundo ciuka njira ciari muno ciuka na nja na hena ingi ciuka na thini ici ciuka na nja ri ciko ithina wa kiria thina wa either andu ni meja njwiri icio ci hau na makenja urumako ni mako trauma hau magetinia anini maetihia anini ona watu akuhona hakahona hena gathundo kau no ko nureka waxing kundu gutari kwega gutari clean no ko urahothira products ici cia shaving no ko ni ura hena ka infection kaigira hau ngothi-ini koguo mathina mau mothe ni moka kaingi ngothi-ini mako mathina ma ngothi no hena mathina mangi moka metagwo sexually transmitted infections mathina ma ka transfer na your partner na mathina maya ri moka na thundo different na no mwaka icekwo na mathundo maya no makome manene na mako maraheo dawa ici cia kawaida na matirahona makome na ruo makaruta
ni mara spread ma cause ironda njire ociari na hena mangĩ metagwo warts mathundo mangĩ matarĩ na nĩ barara rĩu barara matirĩ na ruo no matihana wega ma cause ukaigua wina self esteem igathiĩ thĩ mũno ona ũngĩkorwo wĩ mũirĩtu mũnini ũrandĩtwo kahagũndĩtwo kana wĩna mũthuri ukarega ũhoro wake biũ atĩ batata ici nĩ cihũraga nginya njĩra atĩ nginya njĩra mwana ikahinga ti ũguo hena andũ twĩkaga operation ya mwana ya kũruta mwana cesarean section nĩ ũndũ wa batata kũihũra nĩgetha mwana ndakamerie kĩrĩa ndakamerie na mũrimũ ũcio ũkagĩra mwana mũciare njĩra ya irio akagĩa batata icio njĩra ya irio akiumĩra koguo ingĩkorwo nyingĩ mũno na thĩinĩ rĩ ona nĩtũthiaga tũgathĩnja mũtumia ũcio ti atĩ na thĩna ũngĩ nĩ ũndũ wa batata icio nĩ gũcia kana nĩ gũcicina mũcicinaga ingĩkorwo inini rĩ ena ndawa mũndũ aheagwo ya gũcina kana ya gũcinina no ingĩkorwo inene rĩ nĩ ithiaga igathĩnjwo igacinwo theater na mĩrimũ ĩno rĩ nĩ ithiaga ingĩkorwo inene mũno ĩkagarũrũka atuĩka kanja gũcokerio rika inini nĩ marakumia mũno westernization wetagwo oral sex atĩ nĩ maragĩa gonorrhea ya kanua nĩ maragĩa HPV ya kanua ona cancer ya throat mĩrimũ ĩtararĩ kuo tene nĩ ũndũ wa kanua ũrĩa njenga wĩ kuo tondũ waiga angĩkorwo njenga ndikana no igua ndagĩtarĩ iga atĩ mwana ameria gĩko akagĩa no agĩe HPV ya esophagus rĩu nawe rika rĩrĩ narĩo nĩ rĩa maũndũ macio nĩ mekũngania HPV kana gonorrhea kana even syphilis ni mono ena mĩrimũ yakoretwo yathira kana yanyiha mũno mĩrimũ ĩno ya gonorrhea syphilis nĩ yakoretwo yathiĩ irĩra no nĩtuonete nĩ ĩcokete na yandĩkĩtwo bũrũri wa UK hena gonorrhea yũkĩte ĩtaraigua ndawa drug resistant tondũ nĩ ĩcenjetie ũrĩa yarĩ tene na reke tuge westernization mũno nĩ ĩrehete many of these maũndũ I mean immorality koguo nĩrarika njugire primary prevention one of the primary prevention nĩ ku prevent ariwe ukerora ariwe na mĩikarĩre yaku ukerora ariwe na ukarora your sexual habits ariwe ũrĩa ũrathiĩ koguo monogamy kũhũthĩra mĩbira na maũndũ ta macio no kĩndũ kĩngĩ na nĩonekanĩte ona gũkona wĩrora ariwe rĩ hena ona wĩ mũhiku rĩ nĩtũrona ona no maragĩa maũndũ ta maya tondũ no ũkorwo wĩ sawa no mũthuri waku kana mũtumia waku akorwo nĩarathiĩ na nja koguo no ũgĩe na mĩrimũ ta ĩno koguo ũgakorwo kĩmaramari ĩni na no wacokia biũ mbeũ njĩthĩ nĩ maragĩa cancers thĩna wa kanua na tige ũguo tene rĩ tũtionaga cancer ici na andũ a mĩaka igana ũna mũndũ wĩna mĩaka 20 something rĩ tũtionaga ena cancer thikũ ici nĩtũrona andũ nĩ maragĩa cancer ya cervix ũgĩthiĩ wodi nene ya Kenyatta kana ũthiĩ thibitarĩ nene na nĩ ũkuona ona no uge nĩ mũirĩtu kithe ti mũirĩtu mũndũ wĩna mĩaka 25 23 28 mwana mũnini akagĩa cancer no nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrauga westernization na ũrĩa HPV ithiĩte na mbere kũ-infect andũ koguo nĩtũrona mĩaka ya andũ ya kũgĩa mĩrimũ ĩno ya cancer nĩ ithiĩte na thĩ kuma ũrĩa tuonaga na tene mĩaka ya andũ 40 gũthiĩ na mbere nĩ yũkĩte na thĩ andũ a 20s andũ a 30s makagĩa mĩrimũ ĩno na tene andũ mamenya mĩrimũ ya cancer nĩ andũ akũrũ andũ marĩte onokorwo ti akũrũ mũno mũndũ wĩna mĩaka
at least miaka 40-45 na ni cancer ciothe tino ya cervix tu ona cancer ya prostate kana eno ishigi tukuwa ya colon miaka ni thite na thi koishi utuka modo niguo ge cancer le tika tutumire case jegeo ya 25 years akoragwo ena HPV virus kido 10 years maybe exposure ya sex activities igikorwo ira muyutu na mbiriria tene miaka eno haha jenga maranyitirwo ri niyo rituma age cancer at 25 tondu nikurania akonagia hii cancer at 25 rege mbiriria intercourse tene tondu nitefatara ta 10 years niku ni at least 5 years no ni thia ginya 10 kana ona igakiria tondu urona thikũ ici tumita early age at sexual debut kuguo mwana uyu ri akambiriria mitugo ino mbere tene turona marambiria na makeo kenda kana 10 kana 11 mwana ona akinyia teenagehood na amenya maundu maya ti othe no general population uguo ni maundu twagirwo tufundithie ciana ici nini na yokete na kidu kiweta westernization tondu rikuisha na indo ici iletwa social media na mundu naenda guko aligned na uri andu mareka na kuvuja koguo wona wagia mitugo ya kiria ya uthi na muri anake muthi we mwiritu gathi na mwanake uyu na mwanake uyu we mwanake ugathi na mwiritu uyu no yogi group sex kana immorality multiple sexual partners niguo tugaga ndugiaga maundu ta macio ma infection na ha daktari uratariria ri so HPV ni skin niguo HPV ni virus is a virus no enyitaga skin enyita kundu na kundu ni nyita jireno ya yoshiari na thini kana naja na ukagia na changes icio no enyite ginya skin ukia kwa kiumatere kwaje hau muno riu ugegeithia mundu ri no ge HPV tu onoge tumira jenga condom ri nwanga ukiohete tutho wothe actually ni condom marari horo wa condom na agiokaigwa ginya makiuga had sex I think riu araigua gwithwa no akauga ni condom wari nayo but HPV again nego kanginya ngothi-ini ni contact na riu ri niguo guthukire ndagitari twarie ma thaisi twina thaisi Airbnb cianjirie kugia clients kuma thaa 2 cia rucini marino ka 5 na ni andu mahikanetie na ari angi mahikite HPV ino ni tukuhota kumirigiriria tugikora tuga reke tuge atiriri wega wa ngothi ni atiriri ngothi is a natural barrier netha ingire murimu ucio ri it takes some doing no ko tinitio kana kindu ta kiu utihio kundu guku reproductive system ini ri ngothi ana thini ri tita ngothi ya gukunja ni soft ni tender ni kuingira ki na wikani ucio wakiria wa sex nyuko ni undu wa vigorously ni ukarap off kiria ngothi ugatihia iroruha ukagia na tu wounds tunini netha virus yo kona handu ingikatia ingigirira no gukwe mundu itu akiuga guku njanjenga ni kuragia barara no mono barara icire ciumire ku ti contact mono ri ni cioka na contacts no mono cioka contacts in the reproductive system tondu nikuo andu magia na contact mono no cioke orally ni undu wa contact ria tugire ohoro wa kiria ohoro wa wegie different types of sex like oral sex na nere da like tuge virus ona diali ohoro wa cancer HPV virus nere da
virus ariori virus itiko ina dawa muno virus ni indo twita self limiting ni uka mundu ona wagia na ka virus kau the body fights it clears kulingana na immunity yako no ri ungigia homa maita maingi ni virus ona ungia kunywa dawa ri no ri thii no riri thina ukagira atiriri either immunity yako igako low kana goko na other factors ika promote growth ya kiria kana na mono thiko ici repeated infection wako na repeated watidoke reinfectwo ka infectwo mothe na mundu uyu no tukuregerwa arume ari no tugukuragia atiriri arume magithecwo if iconic carrier ndagithecwo cindano turio ikorwo kwena tuka itago relapse tuko either condemnation kana mirimu ino ri aikorwo hihi mundu amwe nake ni carrier ri ndukura ni agutindikiriria nginya ri uregia kumuri wa cancer nima na niguo tureka atiriri ona anake nao aria nini ri 9 to 14 years old ri ni magirwo maheo jajo ona mathecwo kia mwicho ri ngari hihi na tugithie turicirie tondu kibindi giki ni kiao ri ni ndona njokeria kugeithania ya kugeithania ungigeithania ndungigia na murimu toto ko kugeithagia nda cigokora ndungigia na murimu ucio no ukorwo mundu ucio ena murimu ucio uronekana guoko-ini no rutwe na njengari ni tubati guthecwo mwina njengari good question reke njuge atiriri twika recommendation kuringana na studies iria ikitwo currently horo ucio wa gutheca arume miaka itu ti anake aya nini we in the research stage, the final research stages matire matwira ka tungimutheca kana tuthecwo araithwe aromere ntuko tuna immunity yo hana ya atumia no kuringana uria kurathie no ko hena capacity in future tugotheca na arome kuguna ono githecaga ndure muthece ndire muthece no mutumia wako ne muthece na no thecithia kaitu gako ni ni ore kaitu ndire kaitu ndina nake no ndi acho no koma no mwakuthecwo no maguthecwo makinyia hau engatho nyingi muno ndagitari era ciuria nyingi muno ihaha na ke tugerie kwa address iganona hello mimi naitwa Mary, shida yangu ni nilienda hosi nikaambiwa mkojo yangu iko na infection nikapewa dawa nimemaliza dawa sasa shida yangu ni tuki have sex na bwanangu nasikia uchungu sana ndenda kunyitithania good morning my name is Modoni watching you from Kitengela. Please ask daktari when we're having sex with my husband I feel so na kiuria giki kia kuigua ruo andu makionana kimwiri ni ciuria kindu ta nyanya uguo ndena cio haha problem ino irehagwo niki reke tuge atiriri thina uyu wa kuigua ruo onana na muthuri waku kana onana na wa have sex ri giambiriria ni njugi atiriri ugiona na muthuri ri ndwagirwo kuigua ruo na ndwagirwo ukorora ona thakame ugikorwo ni uraigua ruo ri hena thina wiguo hando thina uyu wa kuigua ruo ri no ko mathina maria twaririirie mathina ma infection maingi na mathina ona ta cancer no mono ri hena mathina mangi mokaga mundu akaigua ruo hena thina wetagwo vulvodynia na ni thina ukagira wa mutumia kuigua ruo mono ginya ndagienda giko kiugia gia kuonana kimwiri na mundu rume na mundu aigua ruo ginya akaigua ruo akigua ta angihura mundu na ruo rumako okay ni kido kiuma kwi nerves hena nerves iko hi hau igako ni thukanu ruo ruoka rukanyita mundu ucio rugako we very severe hena andu
ena murumo ni uthukitie ginya ihiko cia andu ni undu we ukona mutumia aku ni kwenda atarenda ukona nawe na kumbe mutumia ne kuigwa raigwa ki ru to kuma kitengela raga I dread having sex. Yes ru muno daririria ni undu wa uria auga I dread todo murumo ucio wa vulvodynia ni uko extremely painful na ni murimu no mwaka na ona treatment waguo ti muhuthu no mwaka wone specialist gynecologist otanita na kanagi na mone thina waku urauma kwiha kindu kingi tuga ni ati na muno gwira athuri tani nawe no mwaka hako hena kindu gitaho foreplay ti guthie tikugotha tu o muhaka uhariririe njira uko ni urahariria njira we na mutumia waku tikwira mundu otuthii kana pinduka kana indo ta icio muhaka uko ni uhariririe njira nigetha hatigako ni uratihia kana hatigako ni hena handu ni ngwirire handu hau ni koguo ungithii na hinya ri kana makatu empower atumia itu na iritu itu neither makoro me active participants neither mundu ona igwaruo akauga no tutige horo uyu kana twike ugena no ngithi kwi ndagitari ri ni agukwira uria guguthi na thiku ici hena specialist agimeta sexologist horo wao the ne horo ucio no ndu athomeru kwina andu angenda andu wako ona Kenya ti maraheni andu ona Kenya ti ona joe umwe tu professor etako professor ucio hihi professor Osur ni athomeire horo ucio Joaquim Osur horo ucio wa sex na ena todo sex is a very complex act ena uruno ko psychological no ko physical no ko neurological ro nerves no ko no infectious dogmea neurico ginya ororo sasa horoshi ogeni wa UTIs ena mundu wa gweta hao horo wa UTIs na UTIs ni o kuria thia kuigwa horo wa UTI infection ici ya UTI ni nyingi no mono ri igwariria mutumia ucio woria kiuria ki ati ni ahiro da thwa kuheo dawa riu ni agia na ruo ona athi have sex no ngiurauga ahiro dawa na thutha wa mieri 3 nyingi racoka ringi gucoka no icoke uria ungigia homa umuthi na thutha wa mweri umwe ugie homa ringi no muno ungikorwo wina infection cigana mwaka-ini tu mwita mundu wina recurrent UTI ni hako hena gathina kaigana na njira iyo ya mathugumo na no mwaka turore thina ucio ni uriku nigetha tu sort out thina ucio nigetha utige kugia na infection maita maingi kindu kingi ni ati wona wa heo dawa ici cia go treat infection thina twinaguo ni andu maheana dawa ona ta uteketwo test utathimetwo mathugumo already ni uhetwo dawa ici cia antibiotics iko very strong njira ya uciari ya mutumia ri niko ina bacteria ciayo normal bacteria protective bacteria ciayo iheana protection ku antibiotics shuka ikoraga bacteria iria njuru na ona iria njega koguo thutha wa kuheo dawa ici cia antibiotics ri taniri heana probiotics kugeria gukuria bacteria iria njega existing nigetha ugakorwo wina ka protection hau nigetha ndugakiko wina gathina kau mutumia ucio auga wakiria sawa ndenda twikirie jamba ya wira tugicokereria ni gutuhe process ya no mutumia ni agioka ni akorwo whatever stage no ni tuge ni akiko stage 1 process ya treatment ikoragwo hana atia both kuri uria murwaru na still again kinya caregiver no ukora muthuri ni akirwo niguo kuhana
muthuri nake thiko ici ndaigwa andu aingi mauga inkorogwo anga niki maundu maingi muno itaramenya kuria marauma in this day and age rugamiro hau netugucoka kuna a brown discharge, what could be the problem? Nekiuria gicoke kiuritio ringi, morning doctor, mimi natumia dawa za ARP na silali na mwanaume yoyote, lakini huwa natoka uchafu wa yellow, wa yellowish na white. Shida inaweza kuwa ni nini? Tucokerere ici ciothe tucokereria reke ituikirie. Idagari ene kana county 0 tukenda na Mrs. Governor tukagera na ngero na tugacoka na muhera mukamiwe ndakwiro tigane na ni. Hello sunshine. Haya tukaiganira thiri iria ingi tukarutanira nja kimenyo urenda kunjira ni ugo ngagire twena wira wa bica cianyu na ria mwari Dubai. Kiama ni mwana wa brother na riu rugano rwa county ya Ithagaro keinekereria. I present to you Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at the new general manager. Idagari ene gicunje kia muico tariki 23 mweri uyu thaa 2:30 cia hwaini. Meeting Nelson Mandela. Meeting Nelson Mandela. That was spiritual. That was overwhelming. It was just breathtaking. A story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashiaro mobira wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. Kuri mama geire kiene ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakoro patient nake makimutri monaga mwana tari kirumi baguguthina magota kirumi no umuthi magegagia aingi ni uhoti uria makuite thiine wao. Society ni wega andu gukorwo compassionate. Ni hawa thero juge tukwira mundu ndukeva wira utana hakisi yake. Kuira vi tahotaga kuingira no maugaga itacukuje tutakumbeba. O muthenya wa Aramithi nyitanira nanie Karo Kenyugo Mwaura ngeithi ndakuhete moko na agakuhe meciria mega mutithie meciria macio wira. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Akini mundu ugi mwingi muno. Thiine wa tafarira ya wathe tikwiremwo. Kwegera nyitana guoko tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Thank you very much. Niguthina bena wikarania na ithui nigutiri haturatiriha nituma tukorwo na Catherine Wanja no gwiciria akorwe na gathabari karaihu muno gakorwo gikinya guku ni tuko tukimwita ringi mari ona ndagitari ungi tuko tukeririria tondu mweri uyu niguo mweri wa cervical cancer awareness month
no tuko tukimwita tukoro tukiaraniria nake wakairia jamba ira ureti kiuria urauga I have never had sex but when it's my monthly period the first day kuna a brown discharge what could be the problem na kiogea kauga morning doctor mimi natumia dawa za ARP na silali na mwanaume yoyote lakini huwa natoko na uchafu wa yellow whitish shida inaweza kuwa ni nini toke so kesho niguo tuigire ohoro rigiti okay wa murimu uyu reke tuge mo ohoro wigie discharge ni ohoro munene na reke tuge discharge hena discharge maita maingi muno reke tuge o mutumia hena discharge itagwo normal discharge ena mutumia ungigia na discharge yake normal usually deko na munugo kana smell deko na tinyigi na iko minimal na ni cenjagia kurigana uria uri cycle-ini yaku ena kundu ngiko na kaida ka ovulation niko ena tumita mucus like takimira ena sama time cenjagia ikakuwa ya bit white kana clear tamai ko o mutumia kana o mwiri tu ni amenya discharge yake hana gatia ingecenjia ni guguka kukagia na thina ko ungiona discharge yaku ni cenjetie ni wega mundu agathi thibitari akarorwo kindu kingi discharge ingiko ina thakame kana hena kara ingi mundu ona itari normal kara ya green kana extreme yellow white igihanana na iria riritawo iria mala rinyitanu rigagatu ni abnormal kuno yonanie wina infection iganona riu mutumia ucio ni oretie kiuria kiega oro wa discharge utanathi kahinda ka mweri mundu no one discharge utanathi kahinda ka mweri na akohe sawa akohe atari na thina akohe normal hena andu mambagia na ka brownish discharge hagacoka hagoka thakame na hakohe atari na thina koguo hatiagirwo ati timwaka kuwe na discharge kuwe abnormal kaiko ina thina mutumia nake woria kiuria kiu kingi kia dirauko na muthuri na no arona discharge timwaka uko na uko ni onanite na muthuri nigetha uko na discharge ni kuga no ugie na infection no ugie na murimu na infection otagitu nyitanite na muthuri the infections are the sexually transmitted actually most of them are not sexually transmitted okay all right yabaira ni tokuleti horo wa treatment procedure na no tuire staging niguo hihi mwabaka kumenya cancer ikinyete ki niguo inform treatment okay wajurie kiuria kiega muno gwambiriria horo wa urigitani uyu treatment kuma ni ku precancerous stage wona woka gwakwa wa diagnose wina precancerous illness tukatirire kuringana na stage iria ikuo thaiciori na hena stage ithatu stage ya mbere muno stage ya mbere tumita CN1 mundu ni kurorwa aroragwo ni follow up check up tuthia tugakwira wethi muci coka thutha mieri 6 tucokere test tuonekana erioho tondu winayo ka stage kau kanini fury nigathiaga gathira keika wajito cross no ngiko wina precancerous stage 2 kana 3 mundu ni hena treatment tuheanaga ena kindu gitagwo lip ni guthii tukoya tundu murimu ucio precancer ukoe kalia kanini ugathi tugeka ka surgery kanini tukaruta kalia kau guthiga uria ungithiga waru wathiga kalia kau ka iguru na na kindu gigikwo outpatient mwaka ukome thibitari ni guka urutwo na uinuke na ni kuheo dawa okay haya arafu thutha woguo no mwaka ucoke follow up tuceke kana murimu ni kana arugite kana arugite na kanyama kau twaruta gatwaro lab pathologist agathome tumenye murimu hana atia no yo do my biopsy ni ta biopsy ona tutana thi hau mundu ni aruta ka biopsy kanini
Ono ta urathiga. Ono ta rathiga. Okay. No summary direct tondu inge gweta maundu mangi mundu no akoe confused. Haya. Ungioka gwakwa none riu haha hena kindu abnormal. Kindu kia mbere ni kuruta biopsy. Biopsy ni kanyama karutagwo gathi guthimwo. Wona warutwo biopsy ino ri hena bisha mundu ahoragwo bisha cia kuhurwo nigetha murimu umenyeke. Turagiria kumenya murimu uyu ri uthiite nginya ha. Koguo bisha ici wigua maritwa manene ta CT scan kana MRI. Koguo mundu hena bisha mundu ahoragwo wacoka ukarutwo biopsy. Biopsy ni ya kumenyeka atiriri murimu uyu ri ni muthemba uriku ni murigo uriku tondu cancer onoko ni ya cervix ina miriga migano na ina mithemba different. Haya, ona twagia na diagnosis ri no tugwika kindu twita staging. Staging ni kuoya ni kumenya murimu uyu ri ukinyitie ha. Okoro uri cervix ni ri nduthiite ukira cervix ri uko stage 1. Okoro ni umete muromo-ini ucio wa nyungu ya mwana ugathi kwenjera uciari vagina ini ri ugakira ugathi stage 2. Okoro ni ukirite hau ugathi kwe organs ingi ci hakui ta muko wa mathugumo bladder kana ugathi vagina na thiri ukira ugathi stage 3. Okoro ni uthiite kuraihu ta ugathi gwe njira ya kioro ugathi ini ugathi guku lungs ini kuni stage 4. Kuringana stage hari oriri toyana dawa kuringana stage cio noko ni 1 2 3 4 cina sub stages thini kugo stage 1 na 1B uguo. Mundu ungikoe na stage ici cia mbere stage 1 inya stage 2A twenda muno tugeka surgery ugathinjwo. Uthinjwo ni kuga atia ugathi ni hena operation mundu ekagwo ukarutwo nyongo ya mwana hamwe na cervix iyo ukarutwo hamwe na tube cia atumia fallopian tubes ukarutwo hamwe na a portion ya njira ya uciari ya vagina alafu ukarutwo ngae cia nda citagwo lymph nodes. Na rekejerethere andu wega operation ino ri ikagwo na daktari ta ithui oncologist kind oncologist. Mundu trainetwo gwika operation iyo tondu na ni wega uthie wekwo operation na mundu trainetwo tondu tugite na case mundu agathi agekwo operation itagiriro substandard. Ukona mundu wena stage 3 kana stage 4 ugeka operation ukero ni uhonete na kiria kirute no nyungu ya mwana guko utheke hatiri kindu muhutie murimu uri ho riu the person is worse off thaici ukiro uri okire tondu hena treatment utangi mwika thaici. Koguo nwagiro ugie na urore daktari uria uthomeire uhoro ucio. Kindu kingi ungiko wena stage ici cia iguru kana uthi uthinjo hakorwo ni haroro murimu ni urathiite na mbere muno kana murimu ko ni wa stage 3 kana stage 4 twenda ugacinwo hamwe na kuheo dawa. Gucinwo ni gutwarwo macini-ini hena macini twita radiotherapy machine na ni mithemba iganona mundu ataraga cycles iganona usually iko 25 cycles. Koguo mundu atarago na wagiru gutwarwo o wiki cycles iganona ta cycle 5. Koguo usually mundu aheo kuma Monday nginya Friday o muthenya wacoka gathie break weekend oka Monday. Each cycle iroya kaida kaigana atia ukaigirwo macini-ini several hours, just some hours ukaigwa macini ugacino ukainuka 15 minutes just some few minutes no do preparation no do preparation. Tukuria terere daktari na utwire wega kaza ne honaho ida kane chemotherapy kane gura gweta todora jegajuma na bohoko hare ugire remission dala haha thima kwa ajira kwenda kindu gitagwo relapse. Yes, teningi ne shokire no agweta ningi ati mura combine treatment maita matatu muna hana weka surgery radiation chemotherapy. But at the end of the day to nita ura estimate mundu ucio ri ni kuhona kana hino kuri handu ari kinya
ahotwo nĩ mũrimũ? Very good. Cancer mundu no ahone onoko tutihuthagira that word kuhona ri no hena andu maikarite matari na cancer mahetwo treatment ninyo na andu mahetwo treatment more than 10 years ago na thaici ona matina cancer me sawa kuo ni uhonagwo kudependa na haria murimu wonekana na okorwo no aheo treatment wega utagotigithio. Okay. Cancer no ihonwo na thikũ ici na nĩ ngũmwĩrĩte ũhoro wa ndawa iria ciũkĩte thikũ ici andũ nĩ maheo ndawa na makahona no ti kuga o mũndũ nĩ akũhona hena andũ mathiaga makahotwo nĩ mũndũ. Tũngĩũka wĩ stage 3. The higher the stage the worse the outcome. Ũngĩonekana wĩ hena kĩndũ twĩtaga 5 year survival rate. 5 year survival nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ mena stage ĩno rĩ thutha mĩaka 5 rĩ nĩ igana maoko me alive. Ũngĩũka stage 1 rĩ ona hakuhĩ othe at least more than 80% maoko me alive thutha maoko muoyo thutha mĩaka 5. No ũngĩthiĩ stage 4 rĩ ukona ni percentage nini mono yoko alive maybe 20-25%. Harry those 5 years. Harry those 5 years. Not kuga ndũngĩthie more than 5 years ena andu mathiite. Okay. Hitu gĩthiĩ gũtirĩ harĩ kũrĩa kĩndũ gĩtagwo treatment protocol. Kenya rĩ twĩ thĩinĩ wa kĩwango kĩa thĩ atĩ either ka nĩ Kenya Nairobi kana Kenyatta ka South Africa ka Ngeretha kana India harĩ mĩthondekere itũ ĩrĩa twĩnayo Kenya rĩ nĩ hanaine na kũrĩa kũngĩ thĩ tondũ nĩkĩ gatũma andũ ũigua makiona nĩ maguthũka South Africa nĩ mathiĩ Dubai nĩ mathiĩ India tũgĩthiĩ gũtirĩ tuge atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩaga wĩrĩgĩrĩro kana kwĩrĩgĩrĩra maica make koguo mũndũ ũngĩrwo hena handũ ũngĩteithĩkĩra rĩ nĩ gũcaria ũrĩa ũngĩthiĩ ũteithĩke. Koguo tene rĩ tũtiarĩ na services ici gũkũ no thikũ ici nĩ ndimwĩrĩte twĩna service. Most of these services especially cia surgery na mbica ici nĩ ciokete imaging nĩ ciokete nyingĩ. Thĩna ũkagira atĩrĩrĩ ũkera mũndũ rĩu haha hakinyĩte twĩ stage ĩno gũtirĩ ndawa ntuhũthĩrĩte ndawa ici ciothe ti kĩndũ tũngĩka. Hena andũ maugaga atĩrĩrĩ reke thiĩ ngarore kũngĩ kana no ndeithĩke na nĩguo andũ nĩ mathiaga nginya nja mũndũ agathiĩ na agacoka ithandũkũ-inĩ tondũ ndanahota gwĩka atĩa kũhona mũrimũ ũcio. Ndingiuga nĩ ũru gũthiĩ na nja nĩ wega hena ta ũngĩthiĩ India rĩ tondũ nĩ mena minimal facilities in terms of number na South Africa minimal specialists in terms of number. No ũngĩrora cost rĩ no ko wĩna igũrũ gũkĩra na gũkũ. Ũrĩa thirikari ĩkĩte nĩ kũrehe services ici mũingĩ-inĩ ũrĩa tũngĩhota gũtungata mũingĩ nĩgetha mũndũ ti mwaka wĩke harambĩ ũthi mabũrũri maya ma nanja no ũhote gũthondekera gũkũ. Nĩ twa mũhoko rĩu rĩ harĩ mũndũ ndagĩtarĩ ũngĩenda gũkuona rĩ akũrutako na namba yako ya thimũ? Ndauga thirikari iria ndĩkuo namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 736 018. Nĩ ngũcokerera rĩngĩ 0718 736 018. Waiga ũthondekanaga Gatũndũ Level 5 Hospital nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũkoragwo? Gwadi na kliniki yakwa haha Pahil KM Center. KM ngorofa ya kaigana? Ngorofa ya kerĩ 208. Twakwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ ciũria iria iha twĩna ciũria makĩria ma 400 mũndũ oe ikinya oke akuone kana one ndagĩtarĩ ũngĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa ũngĩhota gũteithia. Tondũ rĩrĩa ũkũigua mũndũ akiuga ena heavy discharge after sex na nĩ ugire wega mũndũ akĩona akĩmwĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũigua ruo kana kuona thakame. So nĩ wega andũ moke makuone. No nyende rĩngĩ uga 0718 736 018. 018. Yes, 018. Okay. 018. Na no makuone no moke kũrĩa level 5 na kana moke makuone haha waheta KM Center. KM Center. Harĩa imaging harĩa German.
second floor santi aya wathi hau ngaithirie muthuri witagwo Dr. Kinyanjui ningumugeithia muno orthopedic surgeon muthuri murata wakwa mundu thio mugeithie njega gucio tureta muthuri uhindi ngitoria types cia remission ni kuguku kuri twikate tondu na kwina nga partial kwina complete remission ha ire rote no ahona no ege na relapse ni kuga ate in lifestyle na kaundu kau jenga igwate survival rate mission maundu ndutange maigwa kundu kungi utiga ino atavala itu ya kwa hiyo tuko tu nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thina atavala itu ya gukera otukithia na mbere na kuhikia andu aitu njeka he mundu wanjira kwi migumwe kugwa kuria Jubilee kiama-ini ate kwi migumwe kugwa kuria Jubilee ala na wega tuyurie ne kwiguithia kana kurengo koherethu mugwanja 12 koherethu mugwanja 12 ugene mwegitio otoria besha ile mwegitio no riri wega wa umenyi maundu-ini nio ate ugi ni uturagia uria uri naguo moyo reke tuikare na ugi ucio reke tuikare na ugi maundu-ini mothe nginya tugicaria atongoria aitu kundu gutiganite reke tuikare na ugi ucio tago Michael Jenga mutirie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.